Mwirori wa Kimemia TV ngatho cia mwanya ni ikereka ria keri ria Mathaga maitu na agikorwo ni hindi uranyitanira na ithuĩ muthenya umuthi turi na ngavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia na tugicokereria ngavana ni twakorwo twahutia hau ni urakorirwo gicagũro na andu a Nyandarua mari na matanya maingi muno hihi ni maundu mariku ugukorwo kiamba gwikirira kwi maundu tugwikira ni undu wa ura kaunti itu ikoretwo yahana na kile kida kugweta ni ati kindu gitagwo poverty levels thini wa bururi. Kenya ni 45%, Nyandarua ni 46%, average ya Kenya ni 45. Iletagwo the economic line ya Kenya. If you are above the poverty line na point yemo na ni thito hana irio ciothe ni guko ni food basket waru ciothe riu ngithio muthe wade kwa ikonia kile kinene katanyo kabila sumu na magana matano ya gutari na mbura ile vere muloi mangiri emwe na magana matano na ngiri ile vere mu riu muthe ikonia kiu kina ku mareve 10 ni magana matano iria ritu litira kiria shilingi 40 42 38 arage makedia 70 yale yao ogerora boga citu karati vegetable ya tukuraga utire processing itugagirwo value kana itithondeka wondu cigota guikara nigetha murimi wa Kenya murimi wa Nyandarua kurena ekota guthie na mbere ku issue ya kuicirio ra tungithondeka kwanza githomo ya county twatigetie county igire tuturigie na kigerio kia CPE ona kia form 4 average ukira twatigetie county igire kana emwe tutuike ni thio twarigia na twatongoragia miaka ina na kirumanĩrio thĩinĩ wa county ino bũrũri wothe kũngĩakora ciana citu kuma nursery na se twenda kwajia kinya kumaheirio nĩ ũndũ wa malnutrition ciana kwaga balanced diet na stunted kĩndũ gĩtagwo stunted ciana kwa gũkũra nĩ ũndũ wa kwaga protein thĩinĩ wa county ino ũguo tũcia tumahe ũcũrũ na irio lunch ũguo gĩthomo nĩkĩo twĩkĩire na bemo na baige kuongerera value indo citu kugera kuri either cottage industries kana industries ya tu wakanene ni kana uthondeka horo wa waru citu kana sugar beets ya twenda ku introduce thini wa county ino itu ndari horo wa pyrethrum wala tu guthondeka pizza na marokite na twamonia mugundo ria wari wa pyrethrum board yo kuika ngiri imwe nether majberie EPZ ku export processing zone ku investors maida ya mahwa pyrethrum mangota kwaje u process na to kugwe mahwa matai mathondeke twenda wako kama uthi na ikuru no twaje u process mahwa maitu tugata waka ona cottage industry gaitu huku ari mahota kwendia iria menacio kwi mirangi yetagwo giant bamboo thondeka iteta ici nguo carpets guku mirangi na bemwe sugar beets guku ni geretio to sugar beets cia guku cina cukari mwingi ukira igwa cia mumias ugu no twete gukorwo twina cukari turarutira bũrũri wa Kenya nigetha andu a Nyandarua makomena mbeca mangika youths magona izu makathondeka yogurt megapakwo UHT netha iria rega kore na ati zigakinywa na shilingi 70 per liter. Uhoro wa kuongerera value tukirora ta ngerekano ya iria na indo iria cie migunda ta waru hihi ne gukinyaniria kwa hinda tarigana ati uratanya gukorwo hihi ni gukorwo thondekete mitaratara meiganu okorwo ni factory rabatarania okorwo ni kunyitithania anake na iretu ikundi-inĩ niguo makoma kiambiria gwithondekera yogurt icio ciao kana guthirwo waru ciao. Already adu ni organized tuna cooperatives very strong guku already ciambiririe gwika maundu macio na gukurangite uko no guko ni kipipiri makwira twejire bwahuru na makome na mai makota ku process kugairia ya mangota kuruta machine hii mangota method besha mangota gukua magarantio ni ithani fengi kana twethe investors wira thirikari ti ona ti kuruta besha tu ufadi maundu mothe ni ku create environment ya ku attract private sector kana investors moke tondu no hutheti maundu maria mangikorwo makimagia ogera kuringana na mitaratara ya thirikari hari barabara iria cia thirikari nene na hihi no kore ni barabara ta igire kana ithatu iturikiirie Nyandarua iri yothe no iria nyingi igukorwo rungu rwa county mitaratara yaku ni iriku niguo gutiganira ni wakihingura kuhingikana twina andũ na Australia nao age mangetwe besha matwakire fara twehe na miaka 5 kana miaka 10 no fara ciaku immediately kwe moto acemanitie nao andũ mena besha nyingi cija ja bururi mangiuka twa green na thirikari nene ane mareago nuthu million no ni megwa kabara cia ile ungigaka wina miaka 5 ukarikia kuriha mwaka wa gatano no ni fara ni shekire ate ni ciakitwo rindo ugwa ndu mambirie kumirindo cia thini wa market to thina ira munene wa guku ni kundu guku gutangihota guthi umuthi
ngari ndingithii gukora andu kuruta guru eta ugashuha guku kibipiri twenda ku make sure uti mundu winyanda utakigirwo ni ngari kuri fara turahetwo kilomita 400 ma 25 ciarami ni president na twenda kumuhana giteo shige tugeheo ikinya ngiri imwe tugiro fara ingi ta kilomita ngiri imwe county no nata ukora ihana county shingi turiganitie nacio tonyandwa ni marginal county nethenetio muno ni marginalization na tongoria kurwa mifango yothe yare on national government makahura university kareho makahura industry kaheano makahura wiri ni kinyete ya kunyitithania leaders yothe utwaria tu kindu kimwe yako ni sewage matauni maitu takarau tauni no urehana ni kunindi ku upgrade wo sub county shitu shithe matauni macio mothe tumakurie nigetha tauni shitu ciaji kuonekana town mothe ugithie karau wiro ni headquarter ya county ndogetikia mai county 90% tutire mai mishi 80% tuzie vitu no mai maria manyuagwo kundu kuingi makirite Nairobi Rift Valley mimete Nyandarua Nairobi mimete Nyandarua ona Ndururu metitu meingira ate momiti tutumia ku 50 billion imete Nyandarua ona shiringi gucokerio na faricitu ni ciathukangio ona ko ya doito Nyandarua contracts icio magiteme erogi magikerogi utire no makona ivyo tuhigeta ta county na to claim right sheet ta county kora toyo no kuheo kindu tuheo akoni damu shira ko nene cia kijana pesi na marewa toiga akoni treatment plant na ivyo tuta county to wake netha mai macio magithie girigiri tukendia mai macio ivyo tuta county ya Nyandarua tutike maguta ithine mai turi akoni mathia Nairobi onake governor Sonko na iyo nake no wikiri Nyandarua kindu nigetha andu anya ndomate atuke no ku preserve catchment areas no ona mawira kodeka ciana cia kusasuma kana jabini utire ohoro wa health naguo ni turenda thibitarĩ citu ciko cigitwaro level 5 icio cia sub county tuone county na mathina maingi muno akoni na JM twende kwa referral hospital akoni kura Daragwa na izinete kwa level 5 na icingi ciothe cia sub counties tuona cigo kwa ciothe tucia level 5 tunyitanire na thirikari nene tondu already twandikirwo tu marginal county ugo na cigo sawa nzito magio no koma keheo kageta hardship allowance ambulances award tuone kwa ambulances ira utakwa andu machine yako oria mwaki gukutire county ngima youth employment ajenda itu yothe maundu ma mothe tureka twenda o mundu agatwira youth megukomeke kana ni agriculture kana gwa kafara twenda labor intensive mawira maingi marutagwo ni ciana citu kana contracts kana mawira maturaheana guku youth twenda makomena kinya special office ya mathondekera guku tuna special scholarship turathondeka netha mwana wothe wa Nyandarua agathomore kwenda guthoma namwe tutware murimu university ya njega nigetha makahota gukoma command the future tuna recobosat twenda guthondeka nundu wa tourism all the way to Abadeas kura tugithondeka mahenya high altitude training mikawa level 5 twenda ya kuku na weru rwejo afataize thondeko thine wa rweru thiagirwo guku twenda guthondeka nundu itu bara ithira andu othe makomena taito icagi citu ciothe cia colonial villages tetu ni ciambirie ku finalize ciothe ora turunthie Taito University already tiariru uici wa indo cia muingi twenda oro cio koi history ni wa county ya Nyandarua na corruption maundu macio mangi utikoto kwena agenda yado ra memorable twenda guthondeka special office netha na omoke koni cia manu au na andu au moke na mathondeke agenda cia ura tukumateithia nigetha county itu yetu guthii na mbere nijui na gutora industrial parks nayo kindu twikirie muno nundu wa gwethera ciana citu mawira tunyitete na cooperatives na tunyitanite na investors ya twenda gwika investors conference guku nigetha investors kuma the other moke tuli package Nyandarua media strategy itu ya kwedia Nyandarua adu mendagie thayo wa Nyandarua na indo cia Nyandarua no ti uru wa Nyandarua no ti bara na uru wa Nyandarua ugo na media ra meguku ntura twarie na atongoria twike training bali traino maji kwedia Nyandarua ya thayo tugicokereria hawaru ni ukugoretwo wa gweta katanyokera uma 500 na mundu wothe murimi wa waru egukorwa akirora kuri watho wahitukirio ria ugite gutiri kunia ria waru riagire ukore kikiria kilo 50 hihi utanyite atia gutigirira maundu maya ni makinyanira na mangi maingi already ni try engage governors ya mekora gukoragio waru na ni twarĩria na rais witu tigane ithurano kia tucokire na thutha ni twarĩtie na rais witu atuteithuothe watho ucio wa waru gazetwo immediately atige wetererio mawatho macio mangi mashuga kena na igwana andu waru wa mbe hitukio wa kilo 50 na ithu governors thiothe makuragia waru kana kumanyire Kiambu uko na Ikuru Moro kure Kajiado na Narok ari othe tukuragia waru to enforce watho ucio wa kilo 50
atuti waru igoka itakirete kilo 50 no still yo there ko solution ina tutiga no gutina atinye shoka 50 dawa ni guthondeka industries nega tuongere value twake cold storages ugo turaka huko cold storages guko thini wa county nega farmer kare waru ciake akagurirwo ora twekire bebe thikari gakionjurithia waru cio kana guthia kana gwikira cold house ile market ikagera ndio na waru ya waru thoko ya waru the national market ya waru kana international market tumeke hali flyover adu authi marigiti adu mayagire waru adu magire waru hau Bwana Gavana maundu maya mothe wa gweta marahuthira mbeca na megukoro makibatara mbeca na kaingi makiria hindi ya hau kabere ni turakorirwo tukiona magavana ingi makeng'ethanira na senate udumwe na abunge a ward makiurania uhoro wa mbeca mitaratara ya kuramata na kumenyera kigina kia muingi wihariirie ati twihariirie kuona ati gutire shiringi ya muingi wa Nyandarua itaremenyekaga ithire ku na atucokeria ki kuria investor no magatura ni shingio egi investor wa hala degirehire besha nyingi kana niki besha kana niki value kana ni guthoreka ko nita dawa ni cia kigura na cio daisho ni cia kinyira muingi thinora munene ukora wekuti wagi wa besha munene wagi wa hakiri cio ni gukora twithie na munene ira wa heo ukare munene kuonjurithia kora besha cio njurithagio na gusave niko twina fata munene kuonia andu itu ona gusave besha na kure mafegi uko kirega ko kia muico ni uhoro wigi ahuri biashara na ni ingiongerera kaunti ya Nyandarua ri hana mari na honge citiganite magukorwo na makiria aria nini hihi ni moguni mariko incentives megukorwo makiamukira hihi niguo mahote gukorwo makigacirithia biashara ciao mundu wa kioski gakana nene hagatuika wholesale tuna mfango wa kwanza wa guthomithia ndo biashara wala biashara twaithagio akon maundu ma bookkeeping skills ya tugioda kuma mundu akawata waheo tothoreka fund tothoreke fund ya guteithia hasa tawi no youth ni mahewa 30% on account into da guthoreka kuongera besha andu mangioka makue mathie meke maundu mamagio no gwika kuonia andu kuthira besha ni kindu kibata muno na kuonia mundu profit ni riku na beshiro gwikirie ni riku na ni riku kuria ona andu itukumira nja guthie tawi Nairobi magure properties na kundu kwina ibeshira shokia besha maita maingi ukera ru besha cia uku andu anya ndano itutare indo nyingi ukira Nairobi no makaunti mamange ukora akueria ni nyumba itanitio na kuna nyumba ino etagwo kiria ine no nyumba kona nyumba etagwo Nyandarua Nairobi town cigo ciaku cia muico gavana ni kwira andu a Kenya tunyite na tukao twikirwo kimwe tutigetekerie buri witu unyarirwo kana uthuke na ingenda kwira rais witu eyumiririe na andu matie kuongithio kereru andu matie kuongithio kereru riu ni gukinya hinda watho ni utithio wira the rule of law na democracy na andu monio gwitigira ona thirikari yao na andu kwenda thirikari yao ni ngatho cia mwanya muno bwana gavana ni ndo mahinda maku na mureri wa Kameme TV hau ni tugukorwo tugitirihira tabarira ya mathaga maitu waini wa umuthi tugukoretwo tunyitanire na gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia agitutariria thabari yake ya Muturire na nginyagia hari ari na maundu maria akibangite megie kaunti no gakwendithiria utuku mwega ni njitagwo Njoroge wa Kimani.